*812*790#. Good. Thank you muno githina mbere kwirorera Inoro TV. Happy New Year. Inoro rucine ne tucokete. Thank you muno ne githina mbere na gutwirorera ona gutuma message kana ndumiriri cia ngeithi na cia wendi mwega kuri ithuĩ. Ne twakorwo twarikia kumuramura magatheti na Benjamin Wangari tondu Njoroge agithĩnjia rĩo rutha rwa ciumia igĩrĩ na ucio rĩu nĩ ũhoro gũthira. Reke tũingĩre thĩinĩ wa ndereti getha mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ mwaka mweru. Ndeto yo tukumiaria thini wa studio na Bishop David Munyere wa Thagana kuma kanitha wa GOA. Tuona thini wa studio na nyambe ndege kugeithie mutungatiri. Happy New Year. Happy New Year kama. Kwega muno rucine. Kwega makeria. Good to see you. Thank you muno. Na wamukira ngeithi cia Wangari ajira ngugeithia. Oh Benjamin. Benjamin. Benjamin ndamukira ngeithi ciake. Na ni ndamugeithia. Neguo. Ni genaga riria twi nake mwena uri ungi wa studio. Kuria kwa FM. Kuria kwa Inoro FM. Karibu sana. Na ngociria no nyambe nguhenda gikemwe ya kugeithia mwiroreri ni akwendete muno. Neguo. Na gukimwira uri ukihanite gukoretwo atia mwaka uyu thiko icio thirete. Neguo. Mwiroreri wa Inoro TV ni ndakugeithia rucine rwo muthi. Ndakugeithia na ngeithi cia mwaka mweru. Ndina gikeno muno ni undu wa kwambiriria mwaka hamwe nawe na ndiracokeria Ngai ngatho ni undu wa gukuhe kamweke gakuruga mwaka nigetha uikare hau uikarite na nijikare ha jikarite nigetha tuonane mwaka uyu. No tukorwo tuonanite muno mwaka uri ungi no mwaka ucio ni ukirikite wega na tukaingira uyu ungi ni hakwa mwene Ngai ni ndeithĩtie mwaka ucio no gakorwo uri mwaka mwega gatugwo na ngerenwa nyingi gacoka ngarikiriria mwaka wega gathie mabururi maingi na riu mwaka uyu naguo ndambiriria ndina mwihoko munene muno makiria ni undu uria Ngai arakiaria na uria aragika. Neguo. Thank you. Good. Na congratulations no ndo wa ngerenwa ni tuguka hari ngerenwa iria Bishop hotanite na tukimenyo hotanite niki na ni kwa hinya waku ni kwa hinya wa Ngai hau ni tuguka. Thank you. No tondu ni wagweta cia mwaka muthiru ri maundu ni maingi marekekire ni mariku mega kana mundu afatie gukua ndeto ta iriko cia mwaka muthiru ta gurigi ha mundu urahitaniri na andu mwaka muthiru mundu urageire family mwaka muthiru he mundu ronire kiundu atari ona mwaka muthiru na riu twe mwaka mweru ni mariku tugukua turehe mwaka uyu na ni mariku itungetiga. Thank you muno kama kiuria kiwajuria ni kio ndiroririe Ngai mwaka uyu ukaguthira oguo oria ndera Ngai weri tondu niwe ugitutongoragia ni maundu mariku tufatie gukua na ni mariku tufatie gutigana thutha na o mwaka uyu ukaguthira ni tuhoyaga tukoria Ngai atuhe mwerekera na atuhe ciugo iria igututongoria tandu ona ta bururi tono tugitongoragia bururi na riu ciugo iria mwathani aratuheire ire thiini wa ibuku ria Isaya 43 aratwira muthiini wa muhari wa 18 aratwira turiganirwo ni maria matene forget the former things aturakimuria niki tondu kwaria na Ngai ni kwaraniria tukiriganirwo niki aragitwira muhari wa 19 Isaiah 43 ni tondu ni ndireoka gwika undu mweru na ni ndireoka undu gutema njira nginya kuria weru-ini gutari njira koguo njuge mwaka uyu turaingira na mwihoko munene muno wati mwathani ni aritie na ithuĩ na ni aroka gutema njira na ni atemete njira thiini wa muhari wa 43:19 na thiini wa gutema njira no nginya turiganirwo ni maundu maria mothe matucokagia na thutha maundu mamwe maria matucokagia na thutha ni riria twaikara tukiririkanaga uhoro wa andu matuhitĩirie ungikara ukuite muno mundu wa kuhitĩirie o mwaka mukuru waruga ugeciragia uhoro wake ukaririkanaga oria gwikire urithiaga ugathie ukona kaundu twetaga tirigaga ukaririkana hindi iri ingi ukaigua ngoro yaku yacoka thi muno ukaigua warakara ukaigua nduri na energy area positive ya guthie na mbere koguo ndo wa mbere tufatie kuriganirwo muno ni maundu macio mandu aria matuhitĩirie magituhitiria undu ati no nginya tuturwo muno niguo na njira imwe ya kuriganirwo ithe no tukiaranirie nao kana tukiarania tukimere uguo ni watuhitĩirie na riu koguo ni ndirenda mwaka uyu twambiririe nawe wega
tanie mundu aiteirie muno anjekereire sole tari njega na ngioka kurikia mwaka nderire mwathani ndeithia ndekere mundu ucio tondu ndikwenda gukuruga ngiciragia horo wa sora itari njega na ngimwandikira ngimwira nie horo ucio ni ndarikia na ndirarehe mundu ungi ekire njega uguo maundu maria matamaci uguo ugikua umakue mwaka na mwaka nimegucokia na thutha uguo njire mwe njega undu mwe mwega ni riganirwo ni matene rekera mundu ucio cio ni horo muthiru na kuriganirwo ni matene Kamau ni gutumaga Ngai akuhingurire murango wa maria meru tondu riu uraingira mwaka na ngoro theru na meciria matheru uraingira ngoro mwaka mweru wena uri okenagia Ngai muno wa gukorwo andu maumeranitie ngoro nake na andu tondu horo wa kurekanira ni horo koragwo wi murito muno na ni horo wa bata muno kuri Ngai nikio na thiino wa ihoya riria mwathani atuthomithagia ati uturekagire mehia maitu uturaithie turekagira aria matweheirie ni kuonania ni undu we bata muno kwi Ngai koguo ngikorwo kuite murigo wakwa kurekanira na murigo ucio kwanja ni murito muno kuri we ni thina koguo macio na maundu mamwe tubatie kuriganirwo muno nimo ona maundu mega rimwe no tubatie mamwe kuriganirwo Kamau to maria moru tondu maria mega na muringi kuri andu ugikara unyitite uria kuri gwekikire ni kwagirire muno ni kwagirire uturagio kuria riera-ini ona horo wa guthondeka goals cia mwaka ungi njega makiria ndungithondeka no woira holiday uthie kuria iria-ini tira kuona Kenya thoke ukiria indo ciaku tondu ni gwekikire wega riu kamwira umenyete ni uhitukirwo ni maundu mangi mega uguo ni turiganagirwo ni mega na moru nigetha tuhote gu create room ya undu ungi mweru undu fresh toguo mwathani arauga. Asante, thank you muno Bishop David Munyere wathagana kuma kanitha wa GOA. Mwaka uyu ungi ni wa githurano uturagwa ni kia mwaka wa 2027 riu turagwa ni kia mwaka uyu ungi na ni githurano bururi mugima na we ni uthomithanagia maundu ma utongoria na we mwendi thayu ugutuhariria ta Kenya mwaka uyu ugutuhe ndumiriri iriku tukiuga githurano ni kia mwaka uyu ungi tukiuga ucio ni agatukora Kamau mwaka uyu ni mwaka wina bata muno kuri ithie ta Kenya ni undu wa uguo wa gweta tondu utongoria we bata muno thiino wa bururi thiino wa matura thiino wa nyumba thiino wa kanitha utongoria we bata muno makiria koguo mwaka uyu uria tugukorwo tukihariria nigetha uyu ungi tucenjia tongoria ni mwaka we bata muno makiria na mundu wothe mu Kenya okuria guothe ari ni abati gukorwo akihariria meciria make ngoro yake na kura ciake nigetha atuike ni akuparticipate ithwe ta Glory Outreach Assembly ni tukoragwo na ruhonge rwa ruria twitaga rwa kuhaririria andu kana civic education ona tuli andu accredited ni IBC kuheana civic education na twambagiriria tuthiaga onayo na mbere tene hindi ciothe no ndumwe tukoragwo tukwambiriria kuhaririria andu mwaka uyu ni ati ni wega muno kumenya mundu mutongoria mwega ahana atia na tondu tukire kanitha na tuli ruhonge rwa kanithari mahoya makoragwo mari mbere hindi ciothe hari kumenya undu wothe turenda kumenya nituroria andu aitu magena hinde ria kuhoya nigetha Ngai meciria mao na matua mao tumurie ni atungikira utongoria-ini fulani na Ngai nake atu direct na undu uria ungi wa kere ni ati nitwiraga andu ndugatikire muno guikara o influence eto ni uteti uria uhana tondu uteti rege na rege no ko influence kana ucenjie meciria maku ona wage kinya kuigua uria Ngai arauga kana uria ungienda tondu ungikorwo urathikiriria uteti na rege ni urenda gukuroria mwena fulani na urore mwena ucio kaingi na kaingi ura tuiguite uteti wa uko gwitu ukaga na njira ya either urore mwena uyu umene mwena uria tuti twakinya handu maikoro mari na ugima muingi muno wati no rugame mwena uyu na bado wendi uri ungi goko gwitu ni kumena atwere goko gwitu riri andu mareciria horo wa ithurano ri meciragia na njira ya kumena na kwenda ona ni gukora mundu wanakorwo arugamite muno
mwena muna kana kiruga mwena wa watu hoteti no ndonaga kura no tondu ni aroga mwena uri ungiri one mari araria mana gukuri ona ndungitikia ati niwe wari ku no na kendeka ringi tondu nacio ndeto iria itari njega rimwe ni itambaga muno gukira iria njega na ona ngirora tari uguo ni twambiriirie nginya guko mitandao-ini ukarora maundu mothe matauragwo na njira yote ti kana wina guku kana wina guria kungi koguo mu Kenya ndagakue maundu no ritu ndagakue maundu no ritu muno kwanja mu Kenya utari muteti uhoro wa gutuika ati urakua maundu no ritu ati nginya ati no uhure mundu ungi ngudi nondu wa murugamo waku wote tiri acha urahura mundu ngudi na andu acio macoka magathii na haria makarianira magatheka me hamwe makerana ni onjirire uru muno nona nyumo tigirwo na guku muhuranite ugatigwo mumenanite ni tofati muno kumenya ati ucio ni season yukaga na muteti ageragi uria wothe angepainti bicha njuru ya mwena uria na uria angepainti bicha njega mwena wake koguo na ukabira naguo tutingitiga kugweta thiini wa mithomithanirie itu na kuhaririria andu ukabira ni muingi muno thiini wa bururi witu na horo wa mani ati ithuothe gutire mundu tari kabira ria umite no riu kire gituma tutuike a nation kana undu uri otutuaga a Kenya ni Kenya na ni bururi umwe na turi amwe ithuothe na nikio nginya twathire na mbere nginya kugia ruthiomi rumwe rwa Githwairi oguo tikuga ati ndire ruthiomi rwakwa ndina ruo no ni nyitithanagio makiria ne mo Kenya uri ungi nondu language ni part ya culture koguo na ni wega ni ngenaga muno ria ndacemania na andu marona mundu na ritho ria lens ya mu Kenya ukira kuona mundu na lens ya ukabira uria umite riu ri mwaka urathi November ndirathire kuria Somaliland Somaliland kuria guthomithia tongoria itura ritagwo Hargeisa dakinya Hargeisa ndathi ndagithomithia atongoria aria ndirathomithagio the ndacoka ndacemania na nene kuguo aingi biu na turakiruta wira mwega na European Union ambassador wa kuu wetagwo Tottenson Kenyans ni marahotanite muvira wa ligi urahuragwo ni Kenyans ni mabũrũri maria mothe maikaraga ku mabũrũri 12 aria tutaga diaspora me ku Somaliland riu korani na ligi na gikombe kirakuo ni Kenyans riu ni ndiragitwikire guest speaker kana guest of honor wa mucemanio wa gukungwira horo cio jikareta hau uguo ngimariria ngarora na ndora ni andu ethi oria igwa tukiuga ati guku 72% ni andu ethi ona kuria no guo Kenyans cia ciothe jikareta hau uguo ngarora gathikiriria na ngarora ngona no ngandu erekana atatu aruthiomi rwakwa marari hau uguo na turari ohoro wa ligi ithakitwo ni mabũrũri 12 Kenya igashindana na riu ni ndiramariria ta mundu wa kuma Kenya na no ngandu erekana atatu aruthiomi rwakwa ndarora ngona gikeno kiria kina na kia na iretu aya na pride ya gukorwo twi Kenyans gaigua genete ni ati bururi wakwa niguo wina bemu hari mabũrũri 12 maria matukoragwo bururi-ini uyu na niguo hotanite ndacoka ndarora aria maretwo Kenyans hau uguo ne krikafira hakwe ciothe iria ikoragwo thiini wa bururi uyu ndakira hau ndireuria atiriri riu korwo ndi umwe waria maragia o ruthiomi rwakwa ri meciragia ruthiomi rwakwa ri uria wothe ndokira no gikuyu ndakoma no gikuyu nyumba ningiaconoka muno ona hari uguo kana thi uguo nginya njage gikeno kiu na ni ndirahoya Ngai muno tuteithie kama Kenyans tatone nyumagaraga muno na ni uyu uguo nithiete mabũrũri 67 wow na ni nyumagaraga muno ungiumagara na kuu joguo niguo ngimenya Kenya ni bũrũri wa bata uthi ukore andu aria mena kuu uguo ona bũrũri uyu witu maraigua mamisete kwao marenda marakena muno mundu wa kwao na gutire mundu ukuragia wa kabira uri kuhindi yo ona aria maranduire guest of honor ku Somaliland maririe Kenyans batinamba kujuria we wa kabira uri ku Kenya ku Kenya umeta kabira uri ku Kenya marambira gukena ati mu Kenya bishop no aramari ni oka na niwe turenda gatwike guest witu koguo ugakora andu mena pride ya bururi wao uguo ukabira ni wa kere turuwe naguo
tumene turorete ithurano-ini ukabira ti mwega ona ukabira ti mwega ona hanini mundu ni amenya ni wakabira riku tondu agwitura ari wakabira yo na kwa kinya hindi ria yagereire oguo tami icemanio cia icegiria tugithia na uku mucii ona tutamenyerete ruga citu tuciarie na ku tutweke relevant na ku uguo no ngitweka national ati no ukabira no andu aitu hindi ciothe nginya we na kuja no andu aitu nginya we micemanio minene no andu aitu we taguko no andu aitu we ni ndugikorwo mutongoria wa bata. Thank you muno Bishop Vagana. Ni ukugwetete tukiambiriria uhoro wa ngerenwa ndikana wakorwo warikia kiuria kigucokia no igwa tawiganira ni gutwirite uhoro wa ngerenwa. Producer wakwa Masenjeru aguthuka ihenya muno ajira ngerenwa imwe urahotanire mwaka muthiru wa 2025 ni Moran of the Order of the Burning Spear MBS. Ruwe wina itimu rirarire mboka ona ne gwetagirira muno kuigwa uri gutaura hau tondu inyo ni nyumu tuthomithagia gikuyu no ria mwataura niguo tugaga na gukunja ndurakineirio itimu ri na mwaki itimu rirarire mboka mwaki riu ndamenya uri ndimitaga uraneirio itimu riri niki urahotanire niki na congratulations. Riu turigwetaga Bishop David Thagana MBS murejetaga Bishop David Munyere Thagana one MBS itimurere rarere boka Kamau ndiranengerirwo ni mutongoria wa bururi muthenya wa Jamhuri Day riria turacerehekeaga miaka 62 ya Kenya na ndiranengerirwo twina atongoria angi bururi uyu aingi kuringana na Kenya Gazette number 11 ngwiciria turi kindu 800 uguo ma kindu na nie yakwa yukite haria kiambiriria-ini ya Kenya Gazette yugaga ni in recognition ya mawira kana ni gutambura mawira maria mundu arutite magutungatira Kenyans kana bururi wa Kenya magagikorwo ni monekete na magagikinya gukioneka nginya ni mutongoria wa bururi na nie mawira maria ngoretwo ndutite maria magikorwo monekete wa mbere ni ukindari mwarimu kuria Karima Girls kuma 1988 nginya 1998 miaka 10 na ira ni kwendera tidire ku Karima Girls nike kurare turatidire ku tuki launch Munyere Africa Foundation nigetha Munyere Africa Foundation uria tungihota guteithia airetu aria acukuru ya Karima Girls matahotaga kuriha fees nigetha makahota kurikia githomo kiao koguo turalaunchire Munyere Africa Foundation educational scholarship na mentorship tondu horo wa mentorship naguo we bata muno kuri ithui guthiaga ku kumariria kumatwarira mundu tawe ukamariria horo wa umemerekia nigetha aria mendaga raini yo magatwika mentored no rio ngi nake mu biashara uguo uguo niguo turatindire tugika ku muthenya wa ira tugicokagia ngatho hamwe na thukuru ndu aria mekite wega kigeranio ni mahotire kunyita 9.0 shukuru eno ya 9.0 ku mahetokete riu yo githe ndirai kwira andu othe hakuhi ni university eyo ne fio ha riu turacokagiria ngai ngatho ni uhoro ucio na urari horo mwega tondu nayo ni thukuru ikire na muthingi wa ungai ati riria mahotanite uguo ri na maciragia horo wa gucokeria ngai ngatho haya koguo ri nie ndakire mwarimu ku miaka 10 yes na maundu maria mwathani andeithirie gwika ku nginya umuthi uyu no maririkanagwo na ni mo mamwe maria maratumite tuonene kundu kuria kwega gwa kwambiriria foundation thiini ya Nyandarua County tondu turalaunchaga ni ya Nyandarua County na no tugugithie thiini wa county ciothe 47 tukiraunchaga Munyere Africa Foundation tondu akwira ithu tutikiri akabira muri ya Kenya ni tuguka hari Munyere Africa Foundation riu turagitinde ku twacokeria ngai ngatho turakena muno ona ndeto iria iratire ndikuria gwa TikTok ni uria turainire dashi ya gikeno kuria Karima Girls ira ni undu wa resorts icio koguo ni turaririkana ndiramarikanagia uria mweri 11 wa gatatu 1989 uria twathire na iretu acio kuria Kabarak gucerera mutongoria wa bururi uria wahurukire wetagwo Daniel Arap Moi hindi yo ndiramarikanagia ira ngakimera kuma Karima guthii Naivasha faraiti gutiari fara ona eno thiagiro ya murugaro ndiari ku andu mathia nie ngithie ku report ndararire fara
tugitwara ire tumethako twararire bara twaraga bara Aiya. riu twathie kwa Moi agituria atiriri na thukuru ino yanyu ri aire tu makiina na nio kiria giatumaga Moi arahuke ni rwimbo Moi akerugama akiuga atiriri riu na riu ire tu amaina wega uri thina wanyu ni uriku nene atia mungiteithio tukirugama tukimera mathina maitu no maya mele bara nigetha tuhote gukinya kuu tutikinyaga ona turaire bara na thitima maundu macio meri Moi nake arugama hende o DC wa Nyandarua etagwo Ezekiel Machogu uri urari wa githomo hindi ingi aiya no wari DC hindi akiuria atiriri akiuria we ata we Ezekiel mbona Machogu ata mambo ya barabara na stima ni lazima iletwe kwangu akikirugama ni ukiuria makirugama makihura zaruti makiuga saa ni nguthi gwika atia kurora ni nguthi kurora akiro ndakuhe mieri ino 6 thitima na barabara cikorwo kuhote gukinyika ku thukuru iyo Karema Girls ithuĩ tukiuma Kabarak ndari horo wa 11th March 1989 twakorire ikenge cia thitima ciraketio kuma harĩa ha yuthi harĩa rami yathiragira njira ya mũrũngarũ ĩrĩa ĩtakoragwo ho hĩndĩ ĩyo rĩ mahiga maya mahandĩko maitĩtwo ikundi ũguo tũgĩkinya kũrĩa nginya kũrĩa thukuru rĩu kuma hau rĩ gũkĩgĩa thitima bara ĩkĩgĩa kuo onokorwo ndĩagĩire na mĩhĩndĩ ĩyo rĩ nĩ twahotire gũkinya na tũkĩambĩrĩria gũthiĩ wega mũno andũ a kena gofu party ĩyo matioĩ thitima nĩkĩ itora rĩrĩa harĩa na ndarasi ũgwa kwĩna thukuru rĩ kũrĩa kwarĩ gwakwa rĩ niĩ nĩ ndarĩ wa mbere gwĩkĩra thitima hĩndĩ ĩyo kũrĩa Karema twahũthagĩra matawa marĩa makũhuhĩrĩrio ũũ na mahora nĩ mahora maguta mathira nĩ mathira thitima ĩgĩũka nginya thukuru ndakorereire matawa macio no wakorereire rĩu nĩndĩrakimaririkanagia ira ngamera atĩrĩrĩ contribution citũ to horo-inĩ wa gĩthomo tũmũrehithĩirie thitima gũkũ na tukamũthondekithĩria barabara na angĩ nao magoka magathondeka makĩria contribution thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo rĩ kũrĩa tũratindire ira nĩ boardroom ya thukuru ya Karema Girls nginya kũrĩa thingo-inĩ ikombe na certificate iria ciothe ndarehire kũu ta mwarimũ wa gĩthũngũ na mbemwe gĩthũngũ Nyandarua County CRE na mbemwe mathukuru mothe Nyandarua County ithako cia indo cia Games Master maundu ma Christian Union muthingi wa ukristo ri uria twahandire kwa hĩndĩ ĩyo ri twawokire Kamau maguru kuma Nyahururu we ni ndona Nyahururu hari ri Nyahururu tukirara twafragirwo Nyahururu ni DC Ezekiel Machogu ucio ndagweta ni watu flagire twena arutani na twajie thabarĩ we nĩ twari isaga mbeca cia gwaka chapo thukuru twake chapo nyumba ya kuhoera Ngai tukirara karao tukirara Naivasha tugikinya tugiaka chapo nginya umuthi uyu ira ndiraingĩrie kuona ndiraremagwo nĩ kuma nĩ ũndũ wa nostalgic feeling cia kwĩrutĩra kũu ũguo nginya umuthi uyu sign ya ũngai ĩrĩ o kũu ũguo icio nĩ contribution cia kũndũ kũu na maingĩ twekire kũu ũguo nĩkuo twambĩrĩirie ũtungata wa Glory Outreach Assembly 1991 na kama une nĩ tũkũrire nĩ hĩndĩ twakũngũĩra 35 years mwaka ũyũ wothe nĩ wa gũkũngũĩra 35 years cia Glory Outreach Assembly nĩguo rĩu ndĩ harĩa kĩũria-inĩ gĩaku gĩa kĩrĩa kĩratũmire heo warĩta itimũ rĩrarĩrĩmbũka ndĩ kũu ũguo hĩndĩ ĩyo twambĩrĩria ũtungata wa Glory Outreach Assembly ũndũ wa mbere twambire gwĩka nĩ kũrora ciana iria ihũtĩte kũrĩa cia Mitaa Street tũkĩambĩrĩria children's home harĩa na ndarasi itagwo Tumaini Children's Home twaikaikara hanini tukiona ndũngĩrora ciana oda na nguo Children's Home nĩ ikwenda thukuru tukianjia GOA Education Center o hau by the way cukuru ĩyo ĩkĩte wega kĩgeranio kĩrathirire ciana ithatũ ciĩtĩtwo kũu Karimeo airetu atatu a thukuru ya GOA ĩyo ĩ hau megũthomera Karema na iria ingĩ cukuru ingĩ njega GOA High School ĩrĩ o hau tukianjia oro hau ũguo contribution ĩyo ya education nginya nja ya kũrĩa wĩra-inĩ tondũ mũndũ no akiuge atĩ maũndũ marĩa ndekire Karema nĩ ndarĩ mwarimũ ũguo nĩguo mwarimũ abatie gwĩka no nginya na gũkũ njarĩ nĩ kũmenya value ya kũrora andũ arĩa matehotete
na githomo na nikyo giatumire kuma riu mucio ucio umwe riu tukoragwo na mici 8 ya ciana cia ndigwa na amwe ni marikirie cukuru makirikia ma university magicoka magiuka gutungata ruona ni aciari ari angi nio mararora actually ta ciana icio ithatu iguthie karima ira tuna ikarorwo ni umwe witu etagwo Josephat Mukubwa manager wa Tumaini ni wo cirerete na agaciteithia ginya ikinya performance yo na riu muthenya wo muthe tondu niguo kuria karima kuramukirwo arutwo agothie muciari no igwa ni itwarerire Mukubwa no muthe agothie muciari agethie gutwara airetu aya na ninyu mukumathomithia na ni ithu tukumathomithia maundu mothe nginya mariki ithu kama utoyaga mwana street kana kuria kungi tukamuhe irio tukamuhe nguo tukamuthomithia nginya akarikia university kana kuria kungi guthie tutiganaga nake arikia uguo ni ndetekira ciugo cia Gikuyu weka wega niwe wega waku wega uria wikite kuri bururi uyu niguo watumuhe ongerenwa na riu ni ongenyihe muno tondu ndikihota kwihuhira muturiro muno no uguo uga ni uhoro wa mo weka wega niwe weka na nginyona mandiko ma Ngai no matwiraga ni kuri iheo cia wira uria turutaga tondu riu no wona kuma ndatiga guthomithia 1998 riu ndambiriire ndatigire kwanja nigetha hote gutungata bururi we wothe ndigagiko ndio mundu wake na ngofu o hari akina ngofu runyo njeru karima ngiuka Nairobi nigetha hote gukinyira bururi wothe ningitungatite bururi uyu na mabururi maria mangi na njira tofauti ungithie Roadwa town muthenya wo muthe urie ugwetaritwa ria kwa kuguo ti andu aingi matangimenya ni undu 2004 dathire gicagi kina kugita gwa Katman gikora andu uti mundu thomaga ono ti mundu wathi cukuru ni October 2004 ona maikaraga no iuria maciarirwo 2004 October maikaraga no matire mathoma githie ngimoria tiriri ni atia tungika tumuteithie makiuga mungiambiriria cukuru guku ri nigetha ciana citu ciaragie githungu ta icio ciana kuu kwanyu Kenya ri ciana kuu kwanyu Kenya no tukene muno mungitutigera umwe wanyu kana mutumage umwe wanyu atuhunjagirie ndeto icio njega uguo murahunjia ri uone kuga marenda kanitha no tukene muno mungitwenjera githima kia mairi atumia na ciana wera marutaga muthenya mugima ne guthie ri Turkana kurehe mai na mokaga na lita 20 no tukene muno tugikihoya Ngai ni undu wa maundu macio matatu na mwaka ogethira mwaka ucio warumirire 2005 tukiambiriria thukuru ya mbere kuwa Katman twambiriria cukuru ikiyura tondu twambire tukikere kanitha wiki ndega thomagirwo ta thukuru mathaa ma rucine nginya thaa 8 aciari makirehe thina makiuga ciana citu iroka ikaria githungu ithio kai mutange tuthomithio na ithue nigetha tuhota guthoma Biblia ona no tuhota kumuteithia uhoro muhunjagia guku gwitu tare wakinya thukuru igituika ni ya guthomwo ni ciana muthenya hwaini igathomwo ni aciari adult education na Sunday gakihoerwo riu ikiagera muno tukiambiriria gikundu gicagi kingi gitagwo na Bweripos ni undu uria iyo yakiagera na andu marauma kuraihu na yeyo egethio wega muno riu twe thukuru Katman village eketa kigaranio ciana imwe kimwana kia mbere gitagwo Kevin omothe one ndagitari kirarikiria udagitari kuma ku gicagi kiu na kiugira yekwenda guthoma udagitari horo wako wa magego tondu omoyo kumunyatu wona mageria miti iria yao igagori gitura ni arema no kumunya gikiuga ni kirama kamuno rorokero na andu maikinya age fulani magego ni mamunyirwo mothe riu giathire oguo gigithoma koguo ri na ku twena maundu makohe andu mai ithima iria twenjete kuone nyingi mathukuru meku maingi ginya adult literacy ugethie na guku mwena wa Garisen ni gukora kundu tuthomithagia andu aku ginya uhoro wa urimi ginya uhoro wa meikaranirie ku gura mabudi guikara kuo na ginya maundu maya ma ciana iria cia iretu ire magwo ne guthie cukuru ni undu wa kwaga indo iria mabataraga ihinda rihano na ria certain part ya mweri fulani ugakora maundu maria mahuthumburaga andu no riu ndoka Nairobi ri ndacokire atongoria aguko Nairobi ri makiona no nduike mwaririria wao kana general secretary wao wakamakea Federation of Evangelical and Indigenous Christian Churches of Kenya gituika general secretary
riu nie wira wakwa ni gukinyitithania makanitha nayo no ironekire hari ngerenwa-ini tondu tuhunjagia thayo tukanyitithania makanitha tukateithia makanitha kwimenya wega na tukamanyitithania bado na thirikari na tukimathomithagia uria tuguikara na uhoro ucio wa civic education ni twikite maundu maingi manene muno thiini wa bururi uyu maundu maria hihi maronirwo tondu mundu ndakiragwo ati twakuhe itimu riu rirari mbuka ni undu wona nona ri wiragwo ni kuona tuonete mawira maria urutire Kenya ri ni maingi ona no mage guthirira hao guo macio no mamwe mamo wahota kugwe macio no mamwe mamo thengio muno mundu angikwe batara ri moranirie ri ni uri namba heanaga Bishop David Munyere ni ndi namba heanaga Kamau na namba yo ni 0743 608 674 0743 608 674 thengio tukwamba guikiria twacokereria ni tukurora makiria uhoro wigie mundu kwirutira kwihotha kwiheana twi mwaka mweru thini wa studio tuna Bishop David Munyere wathagana kuma kanitha wa GOA mweroreri ndugathi haraihu. This January, slow your pace, quiet your mind, let the world fade, just for a while. Find your reset in nature in the wide open plains on the Masai Mara, where mornings are quiet and time moves with the rhythm of the wild. With convenient weekend departures, enjoy 2 peaceful nights in the Masai Mara from just 28,650 Kenya shillings per person, sharing sunrise game drives, open skies, and moments that bring you back to yourself. Let nature do what it does best. Restore, ground, and renew. Start somewhere quiet. Reset through our view. View travel. Dream, explore, discover. Back to school season is here, and Citizen Duka is making it easier for every parent. All these essentials and more are available on citizenduka.com, or simply send your shopping list on 07 10 487 487, and let's make your back to school experience a little more easier. Citizen Duka, the home of discount. Mbuzi ama ng'ombe ukimaintain cleanness, huwezi sikia uchafu, huwezi sikia ene harufu. Kila kitu inakuwa iko sawa kwa usafi. Ni kweli. Huwezi sikia anything. Ukiaka ng'ombe itakupea maziwa, ukiaka hii itakupea mayai. Sijiambia wewe hauna kazi. Saa hii hakuna kazi hii Kenya. Hakuna kazi, lakini ukiingia kwa ukulima utapata kitu yako. Tahura mbica winyiteire broti gicua-ini uyu niguo mweke waku wa kwigera na kia mwena wa gicua-ini thiini wa Ocean View Ridge Vipingo kuma kwa Optiven. Tuhurire thimu kuhitukira 0790 300 300. Wega njetago Mary Mihaki na nĩ ngũineire rwĩmbo rũu na rĩu no rwĩgwatĩre rũrĩ taskiza ya thimũ yaku ũkũhihinya *860 *411#. Thengio mũno na ũririkane Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Nawega karibu sana muciĩ wa aini othe. Urerorera tafarira Inoro rucine na thini wa studio tuna Bishop David Munyere wathagana kuma kanitha wa GOA. Turarora uhoro wa mwihoko muturire-ini ati weka wega niwe weka na ndona hena ngerenwa ĩngĩ bado ya Star Brands ya Compassion and Humanitarian mweri wa September nidaheirwo ngerenwa ya Legacy of Compassion and Humanitarian Services. Uguo ni uhoro wa maundu macio maguteithia na kuiguanira tha. Ndaheirwo nĩ andũ metagwo East Africa Star Blood. East Africa Star Blood wĩra wao koragwo uri kurora
andå arä a maexerete thä-inä wa area fulani na kå u no niä ndarä må ndå wa kå excel kanitha-inä tondå kaingä na kaingä makä roraga nginya biashara teti ke maå macio guo må ndå wä kä te change kana må ndå exerete ä yo nayo nä ndaheirwo na nä kä nyå mä rä irie må no neka hinya. Congratulations. Thank you very much. Ndiå nä kä thamiria kwä ranjä ra rä rä ta no tå gwä taga rä ta hihi hacangä ire å ndå makona muthuri ucio wetagwo kure Inoro ri kama ucio ni horo ama ucio ni horo ama tondu how de huhera coro we huhera coro na ni wagireire na ni deserve it well deserved tondu koro no uririkane wega Inoro rikihingurwo twahingurire nawe haho niguo kiumia kia mbere kia mbere ndio na andu matiagitui niguo twarehage kwaya haria nyingi igoka haria kwaya ikaina na riko guo ni tugiukite karugendo karaihu na hau ni ha kindeithitie gukihota gukiariria andu wero mo murutaga mwega muno ni uhoro wigie kweducate andu haha ne thukuru na kore mundu thoma maundu maingi ni undu wa wira wanyu haha riu koguo nie na ni guthomithania hamwe na inyi kwaja maundu motongoria maundu ma kwirutira maundu ma thayu riu gukorwo ndi umwe wa mwarimu hamwe na inyi hau no hakindeithitie gwika uguo na maundu mangi maingi. Asante. Riu reciria ria Munyere Africa Foundation rirarehirwo niki urenda atia nayo tondu ndirona ni ukoretwo kwa hinda ria miaka 35 ugitungata ugitongoria maundu kuria GOA ta tutaririe makiria tondu hihi mundu no nda kunyitanira nawe no ithwe ni tonda kunyitanira na ri na mundu ratoria maundu ina mundu uramenya maundu na mundu ina connections aiko uthiete mabururi 67 niguo Kamau ni horo wa mwaka uyu wa 2026 niguo turakungwira miaka 35 kuma riria ndambiriirie Glory Outreach Assembly haria Ndonyo Njeru na ndambiriirie ndi karimo toguo ngugwetete ndi mwarimu riu turaugire mwaka wothe tugukungwira wi wothe na gukungwira kwa mbere turambiriirie weekend ino niguo turagire na celebration ya mbere hau Ndonyo Njeru tondu niho Mother Church na niho twambiriirie turahostwo ni muhunjia witu hau gwitwo Reverend Paul Itemo na Bishop wa region witagwo Stephen Kemiti twatindire hau Saturday muthenya mugima tugikongwira na igogona ritu riragitugwo ni Deputy Governor Mheshimiwa Matara arayuka hau uguo na MCA witu wa Mbogwa King'ori na andu angi aingi aria marari ku uguo urari muthenya mwega muthaka muno na no ni rathakaririo muno ni kwaya itu ya Bushi geta amauliria okenda gutungirwo rwimbo ruria relevant ruria ringaine na igogona riaku ndugatinde ugithumbuka uthie Bushi GOA kuria geta urie kwaya itagwo Joy Bringers itogoragio ni mwarimu itagwo Julia ego tugira rwimbo ona we rigagwo ekai moy kioneki giaku gukira uria we ukioi Joy Bringers togoragio mwarimu wetagwo Julia na pastor wako wetagwo Ng'ang'a mekuria getabushi maroka mana ginya maina rwimbo rwa values cia Munyere Africa Foundation turabereria kuigwa he maundu anga tutaroneta na njira koguo turakire na muthenya mwega kuu turaki off celebration cia 35 years na twarikia gwika uguo Kamau andu ni marakenire muno ni undu wa kuigua uria Munyere Africa Foundation ireka tondu maundu maingi ni twikite thiini wa GOA miaka 35 no ni kuri mangi Kamau tutarahotete gwika biu maria turona ni tukubatara guthii wa mbere ni horo wa githomo nie ni oi ngoro yakwa ikoragwo githomo-ini muno ni undu wa gukorwo ndi mwarimu ni undu wa gukorwo ni joi morito maria mokanagia na thukuru koguo githomo ni undu wa mbere uria Munyere Africa Foundation igukorwo igikirira na taturatire tutanathi undu ucio ngi murenda gwikira githomo na njira iriku na atia gwika atia Kamau muthenya wa mothe niguo cukuru nyingi ciana irathie senior school na kore ciana hihi iteguthie ni undu wa gukorwo matinahota kwihaririria wega uria magiriire kana no mathiete thukuru makahoya rutha mongererwo thiku nigetha meharirie ni undu wa mbeca ona noguo ngathiti ya Daily Nation iroiga niguo ciana nyingi itikota uthi grade 10 ni nyingi na ni nyingi muno ona kuhuthitio uria wothe kuhuthitio riu koguo ithuite Munyere Africa Foundation
nĩ twendaga kuona mwana wothe agĩthoma na arekie tondũ twanakora mwana warĩ na thĩna mũno ũtangĩathomire no gĩthomo kĩu gĩkĩmũteithia agĩtuĩka nĩ woroka gũteithia itũũra igima nĩ warateithia andũ othe nĩ warateithia nginya bũrũri andũ aingĩ ao koguo njĩra igĩrĩ cia area ya gĩthomo ĩmwe nĩ kũheana educational scholarship na mentorship maũndũ macio merĩ thĩinĩ wa gĩthomo na rĩrĩa tũraria ũhoro wa educational scholarship turauga no twende kuona mwana mũgĩ mwana ũdropete gĩthomo-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga thukuru tũmũteithie na foundation ona ndĩrani na mwaka Kamau no twĩna application ta 1,000 cia andũ marenda gũteithio mũirĩtu wa mbere ũrĩa tuoire nĩ twaringirwo nĩ tha mũno Kamau tondũ mũirĩtu wa gũthoma akahĩtũka akerutanĩria na athomithĩtio nĩ mũndũ ũngĩ oĩ thĩna wake wa gĩcagi gĩa kwao akinya form 4 ahĩtũka agetwo Kenyatta University agatuĩke mwarimũ agathomera gũtuĩka mwarimũ akaga gũthiĩ nĩ ũndũ wa kwaga mbeca cia kũingĩra Kenyatta University nĩ ũrĩa gwĩka Kamau agũka kũria wĩra wa kwandĩkwo nyũmba mũirĩtu akandĩkwo nyũmba mũndũ ũhĩtũkĩte wĩna B yake na already marũe na moguo ma Kenyatta University nĩ ũndũ wa psychological gũkorwo akĩũria rĩu ndathomaga nĩkĩ na gũgathiĩte thutha-inĩ rĩ mũirĩtu ũcio akagĩa na depression nginya mũgongo akaremwo nĩ kũrũgamaga riboti ũrĩa tũkinyĩire ũguo na twarĩ very new tondũ Munyere Africa Foundation ya registrars mweri 17 last year April koguo no tinete mwaka no ũcio nĩwe wambire gũkinya metha-inĩ citũ tukioya tukiuga rĩu tũtirĩ mbeca tũgwĩka atĩa no ũrĩa mbeca cia Munyere Africa Foundation ironeka Kamau nĩ ciana ingĩ cioe bata wa gĩthomo kairĩtu gakwa getagwo Mĩrũ wa Ithera na niko secretary wa Munyere Africa Foundation hĩndĩ gako graduate na law kũrĩa Strathmore University akiuga niĩ birthday yakwa mũtikahe mbeca cikirai Munyere Africa Foundation tũthomithie Margaret athiĩ na mbere na dream yake tũmũingĩrie Kenyatta University tũtekũmaka mbeca icio ingĩ ikauma kũ ambe aingĩre mbeca cia birthday ya kairĩtu ka mĩaka 25 rĩ nĩcio ciaingĩririe Margaret Kenyatta University hamwe na tũmũndũ foundation by the way so far niĩ no andũ ethĩ ndĩnaona nĩ arutwo kangĩ nako getagwo Brian Kigen nako karĩ KCA University gakiuga pocket money yakwa ona nĩ ndaikia kũu Margaret athome tũngĩ kangĩ getagwo Reinhard Awino twarereire harĩa tũrutĩte street ya gũkũ University of Nairobi Kenazi gakiuga ona nĩ ndaikia igana rĩakwa rĩa pocket money yani na niyo nĩyo legacy ndĩrenda kũririkana nĩ ũndũ wayo na niyo ndĩrenda gũtiga ya atĩ ona generation iyo ya ciana icio no ihote gũteithia andũ angĩ nĩgetha na achieve dream ciao koguo nĩ tũingĩrĩtie Margaret KU na tũtirĩ na thirĩ na tũrĩhĩte wothe na tũgacoka o mweri tũkamũhe mbeca cia gũkombora nyũmba na cia kũrĩa thĩinĩ wa Munyere Africa Foundation tũgĩkora kamwana kangĩ gĩa kĩotaki gwĩrĩa ithuĩ tũtirĩ na ũkabira getagwo atĩa kana kũrĩa Western ya Kirinyaga University Ibrahim Baraka nako otaguo tũgĩkakiriĩra fees yao ona rĩu ira nĩtũrakandĩkĩire cekika ũmũthĩ kĩanjĩraga ithiĩ Kirinyaga University tũkĩkora kangĩ getagwo Vincent Mumo na ũngarora rekondi-inĩ ciao gũkũ ndũngĩrigwo tondũ arekeire internship yake gũkũ Citizen TV tũmũthomithĩtie Logo University rĩu ararĩkia ũmũthĩ ũyũ andĩkĩtwo nĩ one of the media companies ira karĩ magaos rĩ tũralaunchire Munyere Africa Foundation Educational Fund na njĩra ya kuoya kairĩtu getagwo Vivian karĩ na thirĩ wa 150 na gatirarĩ gathiĩ na mbere tondũ gĩthiĩ topairĩte kũu thukuru ĩyo nĩ ĩrĩ kamũbango ka kũrĩhanagĩra ciana ikarĩa ona tũronire kaũndũ gathaka Kamau nĩguo haya nĩ tũgũka ũndũ ũcio ũngĩ hihi mũrenda gwĩka no nĩ ngwenda ũthongathũngithima kĩrĩa ngirathio hanini icio nĩ cia gĩthomo harĩ na ũndũ ũngĩ gĩthomo ũndũ wa kerĩ nĩ mentorship mentorship nĩ mũndũ ũĩ kaũndũ toguo we wĩ mũtangathi njorua
othie na hau uguo ukore mwana orathoma journalism kana utangathi umwaririe umwire riu ri ni gwenda tutwarana naye karugendo ona ti undu munene ringi ni muhe namba yaku ya thimu agakuragia mundu akinya hanekana gati wambiriirie atia karugano gaku karia gatangioneka kuria mafuku-ini mentorship kuria mundu more experienced aratwarana na uria less experienced ucio ni undu tugwikirira muno kamau wa mentorship ndiye kana no wamenyire ndagireirwo nego kuwa mweri 29 wa gatano atego na road accident aya okega mutino uri otari woneka kamau mweri cigana 29 May last year ko na hakuhe na gwakwa na hau hakuhe na Rwaraka Academy tukihura kono uguo mwanake umite na guku na nyumite na guku tugicemania muto kwa mutwe gari nicio icio igethira riu nie Ngai ahonokirie na njira ono muthu ndarora ngari ono muthu nderwa giatiri riu handa nike mwathani wona ndigaritie bururi uyu mwathani ajariri na ciwa ngoigua that way you will be alive to mentor others kiugo mentorship gikiingira ati ona no jaye kama maundu mana mangi kama u no woni andu gacira no nduike mentor niguo ndacamania na muhundu mahunjia orenda kwambiriria kanitha ona ni jaye kumuhe mbeca ndimwire mundu ni akagona mundu ni register kuna mundu ni akagona na riu tondu dina position ne thiini wa Federation Evangelical and Indigenous Christian Churches of Kenya ugo dina kamwe ka ocemania na ahunjia na mabishop waingi niguo na kuu kwa Federation wera witu ria munene ukoragwo uri guteithiriria andu aria amakanitha ma guku Kenya aria matari headquarters ciao na kuu Njogwo gwa thungu icio kumarera na gukurania hamwe nao uhoro wa kumakuria uhoro wa kumataurira maundu maria mabatara gutaurwo na nitokirutaga wira ucio hamwe na chairman witu Bishop Dr. Bishop Samuel Jiriri gasha na rajira congratulations haha Bishop gasha congratulations thank you very much ni mundu avata muno na ni atutongoria wega ni atongoretie wega thiini wa Federation riu ni ndiagikuire nigetha ngimente andu koguo mentorship ni undu wa keri undu wa gatatu uria tureka thiini wa foundation kama tukirekia ni uhoro wa kunyitirira onjoria anini SMEs to biashara tunini uguo ni ngenaga muno ria jamaniti na mundu ngaigua ona ria urehage haha kaigua mundu akiuga ati ambiriirie na ngiri igire umuthi na stock yake karugano kau gakuonania ati mundu no ambiriirie na kanyamu kanini na kureri ni tani tondu rugano rwakwa na ni rukihana ro uguo ri habo beginnings ri riu yo ni area turenda ku make a difference tukama mentor tukamanyitithania na aria ma succeed take biashara tukamahe kiria turana kai na muiritu umweira kuria ira agweta andu aria andikite tondu turenda andu biashara thiini wa foundation ona yo kamaka kogo eyo ni undu wa bata undu uria ungi naguo tugwikira bata muno thiini wa foundation ni uhoro wa civic governance nitwetekanite na governance wega tondu governance igiagira muno maundu mothe ni magukorwo memega kamau na uhoro wa kupartner tariu muthikiriria uria wi haria urathikiriria na no ende gwika maundu maya na ringi ndangihota guthi kwambiriria foundation tukamutemera njira agoka tugeka twi hamwe tukanyitanira tariu ni turetha mundu ungitu host kuria Kiambu launch foundation Kiambu toguo launch re Nyandarua Road county ciothe mweri wa gatatu mweri 8 tuka launch Rodua kuria Turkana county yothe riu county ciothe kuria ire mundu ungiigua ati ici ni values agienda kunyitanira na ithwe no atuteithie uhoro wa elderly people niguo namba 5 kama andu akorwo ni matiganiirio na ni tuguthukia tugute past na tiwega tute past itu koguo ni turenda kunyitanira na andu acio muno turenda kurwa na thina poverty okay ahuthire riu ni hau no nyende gukorwo ho ni urani thina ndi uthuire muno ni one ukatunyitanire turwe na gutondu mundu ena thina ni ona meciria ni mahingicana ni ugakora nginya gwiciria ndareciria wega na ni thina ni ndi thu ya thina ni ndi uthuire ni tugukinyitanira niguo regio muno mundu akunyitanira nawe atia kana na inyu atia angihoro na mbere he ni hari ari ya 0743 608 674 ni ako direct ku Munyere Africa Foundation
na nero uria tunginyitanira hamwe na njira imwe cia kunyitanira nta icio kama no ukorwo no wende utika mentor wokena mundu tugukuhe mundu no ukorwo no wende kuteithia mundu ambiririe kabiashara gaku no tunyitanire nawe no ukorwo no wende kuona mwana uingatitwo thukuru agithoma kana akirikia no uke na kwa jando ara mena kuria America tondu ni njui ni matuthikagiriria muno ri aingi ao maikaraga kuguo makirigwo ni ata tungika tuteithie bururi witu ni nditari guteithania na inyu thini wa Munyere Africa Foundation na nituonekaga kuria gwa social media guothe tariu muthi ni youth ratire ndiko ni undu wa Karima Education kaire turoire getagwo Vivian na maundu mangi mekuguo thini wa Facebook thini wa social media ciothe Facebook ciothe neguo twitayari asante thegio muno dik second ikomi no wira gaika undu ka mwaka mweru niwe mugani witu wa mbere 2026 Bishop David Munyere wathagana na ndirekire guo hena gitumi thegio muno Kamau muthikiriria ni thegio muno na nindakwendera mwaka mweru mwega na wa kirathimo nindakwendera gutherema kunene muno Ngai arauga ni agwika undu mweru Ngai agwikire undu mweru na undu mweru Ngai arauga agwika ni gutema njira kuria gutari njira undu ucio kugiteire hinya Ngai arothie na mbere gutemera njira na uthie na mbere kunyitanira na Inoro TV tondu guku kwa Inoro TV nikuo gwe githomo kiingi niguo kunyitithanagia na thii iria ingi uria irathie na nikuo ricemanagia na arutani na aria njorua aria mangitwarana hamwe nawe koguo thie na mbere kunyitanira na Inoro TV na ni thengio muno Ngai akorathime muno na twaranirie cia Munyere Africa Foundation na cia miaka 35 ya Glory Outreach Assembly thank you asante thegio Bishop David Munyere wathagana kuma kanitha wa Glory Outreach Assembly rekendere tio tumikinya hau tuikirie tugicokereria ngitiri ha Inoro rucine tukorona Professor Paul Kefisho QBE thagana ni MBS member Burning Spear Moran of the Burning Spear Kefisho nake ni QB qualified by experience na ni HSC to hairwo gereno wai thank you Bishop thank you muno asante thank you ndakena muno asante Citizen Duka, the home of discount. Massive savings every week with